Akiari mwena wa Embu, Matiang'i augire Ngahiha ici cia mwena wa Narok irũgamĩrĩirwo nĩ andũ moĩkaine na matigũkorwo makiheo kanya. Sisi si wajinga sana, eti mtu atuambie wale watu ambao wanatembea hapa na bodaboda na pro boxes with poisoned arrows, they have woken up from their houses and found the arrows in their kitchens and they are moving around with them. Sisi si wajinga sana. This thing is being supported by some people. And the law will face them regardless of their status in this society. Welcome to Israel. Legal headquarters. Uge wa Matiang'i ukite mathaa manini thutha wa mutafariri wa mihang'o kaunti-ini ya Narok niwe George Natembea kuga ati ni makuranite Ngahiha icio irarũgamĩrĩrwo kĩmbeca ni ateti. Wale watu ambao wanafanya these clashes maana nakada very organized. Na jana tumeona watu wanakuwa mobilized kutoka kaunti jirani. Wanakuja kupigana vita ambavyo hata hawaelewi ni nini. Yuko na ngapi? Augire thutha wa andũ kenda gũikio ngono ũmũthĩ magĩkuruhanio na Ngahiha iria ikoretwo mĩena ya Olenguruoni na Olenguruoni mũhaka-inĩ wa kaunti cia Nakuru na Narok. Tunaendelea kudefend our land. We need justice and tunataka amani. Tatutaki vita. Muthenya wa ira Ngahiha icio nĩ iracokereirie thutha wa ũici wa ng'ombe itakinyĩte 10 ira rũcinĩ gutumũra werũ Ngahiha thutha wa mũhuhu gũtherema atĩ nĩ ng'ombe nyingĩ irakoretwo ikĩiywo. Serikali wanasema hapa tunyamaze na ndio ona hii manyumba inachomwa hapa sasa tufanye. Munini wa gavana kaunti-ini ya Nakuru Eric Korir augite atongoria kuma ndũrĩrĩ-inĩ cia Kipsigis na Maathai iria ikoretwo ikĩrũa nĩmegũcemania nĩguo kũnina mbara. We want now as a government to find the real root cause. Tunataka tutafute ni kinini kiini kabisa ya hii shida, alafu itatuliwe na pia nyinyi mkae kama wananchi wengine. Thayo riu no ambĩrĩirie gũcokereria mwena ũyũ kũrĩa mũndũ ũmwe nĩwe wĩkĩrĩtwo mũkonde gũkua kumana na Ngahiha iria ciatumũkire werũ mũthenya wa Juma 26 makagurara gũkũ nyũmba 50 igĩcinwo. Report ya Inooro TV, jitagwo Joseph Wachira.